niwe haya kinya kehenjwe guku ni kwega muno Ngai ni aturathimite riu koguo nguria muru wa ithe witu Gikarati tondu niwe ukimoi amenye uria kumabaka kana ni megututhakira mathako kana ni kuina no ngwenda kumuhe ndagika 30 icio ni cianyu huthira yuria mukwenda 30 minutes nigetha kumagia hau riu tuthie tukaimagarie mwe witu na Ngai ni guturathima. Asante tone ndetwo gidigiuge ni ndagitwo murega andu a Ngai mwathani agocwo. Asante sana waheshimiwa wote. Mheshimiwa Alois asante sana na waheshimiwa wote. Mheshimiwa kwa JKD hari ni uthire nawe no tuhamwe bishop na tugatiri yothe asanteni sana. Nyuma ngitwo ngirikia uyu ajita mutungatiri ajita ndona guhatiri undu ingigika ko Gikarati ni gucokeria microphone ino thura ndagika imwe njaria ndagika imwe mucirira bihe hinya to nae no ugakua tweci atiri uramaka tondu gutura uguo mende na mende aca wihe hinya wiyumiririe no nginya wihe hinya muturire waku no gutura ni mutungatiri uriganirwo uthi na mbere kura ciana ciaku itiguo na family na aria matigitwo the mwena hinya kuma mwena na mwena kuria Kinangofu rekei tugie na hinya ni tugatwo tunyite na mucirira na tukaruta wira nake kahinda kanene. Emu mathai ore comore na mithako ingi tukirutaga nake no mutangathi wa radio no muhuri biacara na undu uria mucirira angeneagiria ni gwathika ungitwa mucirira handu kana eke undu muna kana umuhoe mawaitho undu muna ni athikaga kana umwire thie teithia ng'ania ni athia na ihenya muno. Koguo mucira gitio kiu giaku nikio gitumite ukorwo hana uguo ikeye Mojos thank you one mwendia wa gas kuria mwena wa Thika mwenje mathara urugama we yes ucio ni wendagia gas kuria mwena wa Thika itagwo Nuru Gas yes ni murata wakwa na murata wa mucira wa kahinda kanene muno. Undu uria nguga ngunengera Gikarati yo microphone no hau mchungaji ni gwamba gwika ithabu riakwa ngona imuciria tondu turari horo wa ciana na ki niki ingihota guikiriria no ndethugura ndeka ithabu riakwa ndeika na Ngai andeithia. Na ndauga haria mucirira aikaraga haria komborete nyumba ndeka ithabu ndona niri kuingirana nginya Dithemba ni ngurugamirira nyumba iyo kana rutio na tena ko mucirira wi hau uguo hurukite umenya uti mundu oka gukuringaringira nginya Dithemba no ikiringa Januari ugakorwo na mahiu na marubanga na ni gukorwo ithe ndakorwo aseto ko Ngai amurathwira mwike maundu mega andu a Ngai. Asante sana. Wapi makofi ya mzee Regio ni murata witu na ni atutumaga mawira maingi muno na mucirira na tukoiga rathimo. In fact mundu agikorwo arari mwega andu akathoreki mwega guku ni thiaga mathiko ngaigua andu akathoreki makiina ati reke yakahuruke rogeda reke turare handu hangi mundu uragiite andu biu ni aini yoro ko mathiko-ini guthie ne guthie tigocoka ni uria agiite andu riu uyu ni arathiete wega biu na andu undu ungigwenda gutangatha he andu turare mathiko aria turare mathiko ri ndu riu muri ingi no nginya ngaikara ngihugura gatandi na wifi haria turare mathiko mundu umwe ararira pio akioywo na ihenya agitwarwo nyumba na andu makimutiga akihorera ku nyumba tugicoka na kuri irima-ini kumbe mundu uyo na ti wa family ari muici akiya TV akiya gas koguo ona mundu urarira uguo na ti wa family atimuhutie handu ha nyumba ni thara-ini sawa athia horere ku arikia kurira ndagatuigire ku rugongo ndirenda gwita Kamau ni Michael MC uka niguo wite atangathi warikia atangathi na ninjite athaki a mithako. Thank you. Hora Gikarati ruhiro wega. Asante sana. Nijitagwo Kamau wa Mina Fafa MC na mucirira
murata wakwa na nowe mwarimu wakwa maundu-ini maya ndenda gwita amemerekia othe aria me guku moke haha amemerekia othe aria me guku moke haha na ihenya muno ndrona Wahianyu ni ndrona Simon Kibe niguonete Muna inyothe aria mwi guku na ihenya muno tafadhali amemerekia othe na ihenya kagweta tabarira iria wikaga na kuria ukoragwo nigetha turikie ndona twina Sami na kekiraga migambo kuria netogo shifisha karibu sana Muna gwiciria no tukeithania ihenya muno tuhere speaker ni ondu wa feedback sawa thank you mwathani arogocwo murega njitagwo mzungu mwenyewe kuma kuria wa Kigosho FM amkuu no kuo tu mucie wa thayo kuma muthenya wa Monday nginya Friday kuma thaa 11 nginya thaa 3 thiini wa tabarira ya kuinekiriria na guku Kigosho FM enyitagira 98.6 God bless you thank you gwiciria no tuikare turorete andu tarara hujia tondu haha ndeto iria nyingi cigucoka kwandikwo ni iria tutanoiga ni mwageithika naigana meroragira Inooro TV tabarira ya njera itagwo atia tabarira ya gwetha andu aria morire itagwo atia tabarira ya andu mena mawathe itagwo atia njitagwo Simon Mushirira ni murata wakwa muno miaka mingi na kadono guo ni akoragwo ari murata wa kundu kungi ndutaga wira thukuru wa NIBS Technical College de mwarimu ni murata witu muno na koguo doka ginyana ndumiriri cia macakaya kuma kuri thukuru wa NIBS Technical College umireria na gutire hindi otoria we makiria ma miaka 10 tutire toga kwaria maybe kiumia kana mahinda mothe tuguthi na mbere na urata ucio na no guthi na mbere na gukomereria asante sana orai wathire kuruhiro wega Ngai ni mwega na hindi ciothe tuga Ngai ni mwega hindi ciothe tondu maundu mothe ni make ona ndanene hangenda ukaigana uguo ucio umaha wambere njuge kuri Mushirira he is my good friend na tukorwo tucemania nake mitambo-ini wira-ini wa na gukunja wi kundu tucemanagia nake tukarutania wira na ndoka njuge ndiramuhoera thayo wa ngoro kuri we na family yaku na tu junior Ngai aromuhe thayo na mukoro mukiganira uga Wahianyu uga Muting'oe Wahianyu God bless you Mwathani agocwo Ngai ni mwega na hindi ciothe asante sana ni hamarito makwa njitagwo Sami Isaacs Mushirira turutaga na kimitambo-ini ya Kigosho FM miaka iho ndakurehagira tabarira ya Kigosho Reggae no ihinda-ini riri ndutaga wira na ceceni ya Kameme TV ngurehagira tabarira ya BBC Wildlife Documentary na ningi no ni mugambo uria wiguaga wa kwira Kameme kayo ka muingi gaka noko kayo gaku. Thank you so much. Orai Samir Hiro wega. Ona ni ndana ni hagira gukorwo na thauti teo. Asanteni sana tugeithanie icia riera-ini mwena uyu na mwena uyu ngimuriaga inyuothe. Bwana asifiwe. Amen. Mushirira tumite kundu kunene muno nake twanatangatha nake twanakorwo magongona-ini matiganite na nikio njugire umuthi andu aria angi magiuka ndingenda gutigwo thutha tondu hindi ciothe hindi ria ndina undu ndamwita okaga speed ikirite ya Usain Bolt okaga speed ikirite ya Omanyara riu nani ndakiuga guku nguka na speed ikirite ya mundu uretwo Tebogo akuma kuria Botswana hamari twajitagwo Evans Wanyoike ndanakorwo Kameme ndanakorwo Kayo nyimbo ni nyinaga ngakena muno tondu na muthenya ungi turari guku kwa Munyonyi uguo guku gatundu tiria mbere ndanakorwo ngiuka guku maita maingi asanteni sana Ngai amurathime na makiria ngacokeria Ngai ngatho tondu Mushirira uria turari nawe kuria turako ni ndona ni umiriirie
Ngai akwe hinya makiria we na family yanyu ona muhote kumiriria ona makiria. Asanteni sana. Thank you. Ora Evans wanyu keruhiro wega. Asanteni sana. Ndira ucokire ikara tinigetha nake atwitere comedians aria meguku. Otorera mura na Insta kama wa Amina Papa ona ndi mumemerekia na tucemanagia nawe o muthenya wa Monday, Wednesday na Friday tukirorera mohoro Kameme TV. Muhurire makofi. No agenia. Ukienda kugia na base tayo ndiwe niki. Mundu ucio ndiwe niki ariaga. Mureciria niki? Ni ire ku ire base kana ngima nyingi. Athaki ukai haha ndrona niko. Athaki othe ukai haha. Ndrona athaki ni aingi muno. Ndrona athaki ni aingi muno. Athaki ukai haha inyuothe. Nyina agiceha. Nyina wagiceha ukai. Augusto athaki ni Kagesh Kamau athaki ni aingi muno. Ona ko ni uthakaga ukiruga no uke no tukugwete baadaye no. Ndona tamathira koguo manengere tukwambiriria na ladies first zoke tuke mwena uyu ungi wa men. Muriega tumukumia Yesu Kristo. Maretwa makwa njitagwo Shiro Anne Warenga ndi mweru muno industry eno. Na nyitirirwo muno ni Ole Shomore ni ndie ndathaka handu atari na gikarati atari na undu ucio ni ungenagia muno na ngwire Ngai wa muoyo hamwe nawe na ciana icio no igukura na gutire family ya gukwirwo ni ugutura muoyo nigetha urahage mawiko ma Ngai. Muri karuheni oiga ni mweru muno ngwiciragia ona to industry ona uthio. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ritwa riakwa njitagwo mwana wa muthamaki Resho Nyambura wa Kung'u kana mwari wa Mungai. Bwana asifiwe. Riria mukinju iria mututire uria wa Githesa gugiukite kumucaria guku na ndiramuona na guthukia muno ndirona wakiri wake haha uria wenda Githesa wa kwohwo biu. Uyu niwe wari wakiri. Mwathani arogocwo. Mwena wa kigongona Ngai amurathime na mwike wega. Muciririri ni njui Ngai ni egugwika wega. Ukoro kwe muthuri wa bata mawira tuthia na muciririria andu a Ngai mwe arume uria meturungufe na memetugo miuru na matendaga kuonwo. Muthuri uyu mwana wakwa akua atuhitwa ake twiri nitwete tuhi nitwe tuhuraga inanda ku korwo emetugo miuru no akue ciana ciake kundu ta ku no akue. Ngai witu ni egugwika wega mwana wani na Ngai ni ariuka gukurora. Bwana asifiwe. Yes. Pwerwo atiga muthuri na ciana indo cia thina na twacaria no cia wira watu he handu mwaiguerwo atiga indo muciririri Ngai ni eguteithia na ciana icio ni iguthoma. Mwathani arogocwo. Twekuo muno ni undu wa Mwathani andu a Ngai thiini wa nyumba ya ithaga riene na ni turacokire turamukana murumo munene turiukaga kana na gatano. Bwana asifiwe. Ni ngucoka to ni murona njerie na nda menye kana ni yake memia kana ni ya thuku ithe tugwa andu a Ngai no nginya tumenye ni yao na ni ndiracokia tamara tondu Githesa ndigiri ogwo mena muka na matiandigeire mbia ndiratware andegwa mapesa mwana niwe ndiratware. Ngai amurathime na mweke wega tugithi na mbere na kuhurukia mwari wa ithe witu. Wapi makofi yake jamani. Asante sana Mama Githesa. Mwathani agocwo. Amen. Hamari twajitagwo Mase Kimani na ndi muhonoku. Ole Shomore ni murata wakwa wa hakuhi niwe wabundithirie guthaka miaka ya hau kabere na heka kamututura gathagiriria nake ndiramuragia nani amekuita akanjokeria nimeitwa na ukari. Yes. Wapi makofi yake. Mwathani agocwo ringi gitagwo Muthoni ni ngiingira industry ni ya guthaka mithako ino ya ngerekano ndonirio ni mucirira na ningenaga muno mucirira ni wega muno ni tondu watumire tuoneke kundu kuingi na ningoragwo nginyageria munyeka. Ngai wa murathime na mwike wega. Asante. Ndamugeithia wa mbere ni rabi ciakwa kuri Shomore personally tugikwo elections ndariota haha ni ndarucire mwana wakwa wari 17 years old na hapa Tuesday nditigaga kuga uguo niguo kumiriria andu ni nda teithitio muno ni andu a TV a radio makihoera thakame
kimwana ki thibitari gicoka gigipass on Tuesday. On Thursday nake baba agipass. So makomire mochari 1 week. Na ngai akinyumiriria na Somore nio kagwa kwa mena gikarati na mutumia wake ginya na mutumia wake. So thank you so much. Itene ganithia ni mujoi. Thank you muno. Jitagwo Nicholas Mwangi kana Kifue riu nirio njethaga mutu nario na ngoragwo ngika commercial adverts cia Citizen na Inoro, Maridadi, Pioneer Feeds. Thaici tureka PCF, iyo ni insurance eho ya KWFT, twina Otosh na nithiaga Maisha Magic Plus ciothe. Gwiciria aya makinyona haha manyonaga ndi veteran wao tondu I'm 10 years old in TV na ndikiganaga njikara ndi low profile, aingi no makorwo matanjui na ningenete muno na ndina ngatho cia mwanya cia Alois. Alois, you are my good friend. Ndio my son ya pass ndaheirwo mai hakuhi pick up ngima maumire guku Juja magithie nginya Karau maria manyuirwo ku makinyuo magina nyukie tondu ndamahurukirie kundu tofauti. I'm the only son na nini ndari na mwerekeo wa gwika uguo na ni directed to ni baba. So kuria ndahurukirie baba na nyuki mai maria manyuirwo ku mari ma Alois na Nyahururu mari ma Alois. Thank you so much muheshi dikari ganiro Alois urathimwo haria wagera hagecora mandathi cai ukagura ina utie na ruta wira mwega. Haya, mwathani agocwo njikai uguo iko ni muranyona hausani ndaroraga andu uguo ngamera rorayo cungi mugeithie na kiwaria mwire haiye mugeithie riki mwire haiye hamaritwa njitagwo Augusto wa Karoki na Jesu ni mwathani no ndaki happenire ngikiamba gitiga mathako hanini thekagia ciana ciakwa gwakwa nyumba na makiria mothe ndungataga kanitha-ini wa Deliverance ndi mutungatiri munini na ni hunjagia na thengi muno kigongona ni tondu guturathima na kiugo mucirire ni murata wakwa muno turutanitie kuria Juja Gacororo he kanyumba ndaikaraga Singo kanyumba kau ndaikaraga ndagayanite maita meri mucirire ni ahitukagira hau uguo akona muno muno nduka muno ri ungi ni kugo tukumaga no Ngai agiturathima agituthamia na turashukuru Mungu na mucirire ni atunyitiririe muno na akanyitira na kunjitira mawira ma MC ria ndakiri mwena ucio wa MC na nginya na thaa ici ndaigua he murata mwa thoma haha aitagwo Sami aruta wira wa Kameme ndaigua kiuga kaundu kibase kiu kinene ndurandirira giri kibase kiu na ndanahea wira no ndikindiragikinya hau no hote kuga atiriri Kameme kayo kamwiki uyu ni muci wotui no tana. Thank you. Atukania Kameme na Inoro no sawa Wathani arogocwo my brother kwenda gukwira ati Ngai ni akwendete ni ndatigirwo ndina mieri 5 ni baba witu na ni hana ta mundu mutige kweri ona ciana ciaku ni iguthoma na ituike kiria Ngai endaga ituike thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ni ndiwe ona nguragia gikarati ngurugama ha witu ni ngo ndi murathime muno ngoragwo na iheo ta 300 hatari kiorogi ndi muini ndi muthaki mithako ya ngerekano ndi muhunjia na ndi presenter ngoretwo TV ni cigana ona no muno ni nyendete guthaka ni thakaga mithako ya Central Cinemas no ni ndigathina muthako o wothe urathako heago o party ya gukatira tuiritu na ndi ndakatira ona kamwe gaka gakuingira boxi no andu ingi majori ka mutumia kwa neroragira ngamera ineroragira twakinya nyumba riu akirorera haria ngikatira kau ngamukatira ringi na akaingira boxi eti wega hurira Jesu ruhi na ndakera muno muthuri uyu murona hawe na mbui twathomaga nake muhurira imakofi muthuri uyu twathomaga nake hindi imwe tucemanitie ngari-ini ngatheti ndagurite tondu ndari na mbia cia kugura yake riu muhurire imakofi nake coka ngimutigira nondu ucio wikorwo wi mwega njitagwo MC Mary Mark ni muhonoku Jesu ni mwathani gwitu ni matu-ini guku thi njukite icera na ndiraikara muno ndina miaka ingi 80 thie ngahuruke wapi makofi yake itanariganirwo mundu aganagwo e muoyo itiguo gitumi giakwa gia guthaka mithako ya ngerekano ni muthuri uyu witagwo Gikarati muhurire makofi mega ngoro njega na tondu ehagire ti ndimugane handu ha gukarugama mathiko-ini make although ndiwe ni nawe no gakua mbere turakera miaka 200
Bas mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. God is good all the time. That is nature. Bwana asifiwe. Amen. Ndi muthaki wa mithako hau kabere twathakaga na muthuri uyu ndi tata wao Zabio na ni thakite ithaga ni nie ndatengeretie Nyambura ni nie ndainagira githesha agithii uthoni mwathani arogocwo ni tukenaga nyitetwo ni mwari wa ithe witu uyu uretwo agithesha tuturite nake tuthiaga nake nginya wini-ini niwe tumite nginya hau nginyite mwathani arogocwo ngai akurathime Karati ona ni nguonaga gitangatha migunda tugakira tukauga andu aitu no marambeka atia no marambatira mwathani arogocwo tutikenaga riria turona ciana citu no kuhinyiririka marahinyiririka ni mathina riria tuona umwe witu ni ambatira tukera ngai arogocwo ngai amwathime ni tui no tugucoka tuine haleluya ngai amwike wega. Amen. Muriega. Guoko gwaku na iguru uguo geithio ucio ngi mwira ucio Sabio. Sabio. Tiga mathara mwira ucio Sabio. Sabio. Thengiũ mũno. Niĩ ndĩna ngũbia nyingĩ. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kĩgoco. Ndĩ mũtungatĩri na ndĩ MC na mũthaki wa mathako. Ngwĩciria wa Gĩtheca nĩ ithuĩ twambirie gũthaka nao. Twĩna kahĩĩ getagwo Michael. Konetio mathina maingĩ mũno. Toguo Inooro nĩ ta ithuĩ twambĩtie rĩrĩa yambirie gũthaka thenema na tũgĩkorwo tũrĩ athaki a thenema. Coka ngima hau rutĩte wĩra wa MC ihinda inene mũno. Ngwĩciria nĩ ronete mũtungatĩri ũraina mũno ena kanjũ ya kanitha wa Idi. Na ndĩ mũini mũno nyinaga rwĩmbo rwĩtagwo mũtiĩre andũ merire mũtiĩre andũ merire nĩguo Ngai one. Hamwĩrĩ nĩ ũguo ũranyona ha mũtumia nĩ ũmwe na twairĩtu tũtatũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũcira tukoretwo tũrutĩte nake mawĩra ma MC kuma 206 MC tukoretwo tũrutĩte ma MC nake Karati magagĩũka tũgathiĩ ũguo. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Thengio Zabio ũngĩhinga kũrĩa na kũnyua mũndũ hana ta Zabio. Mwathani agocwo. Niĩ ndĩ mũthaki wa mathako no ndĩ ndagĩkinya TV-inĩ. No ndĩretikia itanauma mũhuro by 2100 ĩyo nĩ mĩaka igana. Andũ arĩa mathiaga kĩrabu metagwo atĩa? Metagwo arebi. Andũ arĩa mathiaga thukuru arutwo. Haya kende mũrie arĩa mokaga mathiko ta inyuĩ metagwo atĩa? Athikani nĩ mwagwa metagwo akui. Thengio mũno nĩ ũndũ wa akui wenzangu arĩa tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa kũhurukia mwari wa ithe witũ. Nĩ ndĩramenya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgathigwo ũcio ũngĩ tondũ ithuothe nĩguo tũhana. Rathimoi. Thank you so much. Haya mũndũ wa mũico ũgũtũringĩra mũndũ gwĩtwo Kagesh Kamau. Murega. Murega inyuothe. Na niĩ njĩtagwo Kagesh Kamau na twana gĩgũthakĩra twĩ kũrĩa mĩtambo tũgagĩcemania nawe mũno mũno na mũthenya wa mũthĩ twana tũgĩũkire Gatũndũ rĩ ngĩũka nĩ twambire twacemania na mũthuri ũmwe njĩra harĩ ũrĩ na kũrĩ ũrĩ hatirĩ nganja atĩ irĩ ho na irĩ gũthoitha thaa kenda ti mangĩ nĩ mohoro mũkũikũ na gũthomera ti ũngĩ nĩ Moses Kanyira. Itũra-inĩ rĩa kĩa Mwangi amu hĩndĩ ĩrĩa gũgoka ũhoro wa kũbalance marĩtwa nĩ gũkagĩa gĩa cũcũ gĩtige gwĩtwo kĩa Mwangi kana kĩa baba nĩkuo tũkĩte kũhurũkia mũtumia wa Ole Somore na tũkĩtũma pole citũ kwĩ family tũnyite na Moi witũ Ndeto kuma kaunti-inĩ ya Kiambu ĩkanĩzaga kama wa Njũgũna arĩ na ũhoro gĩthoitho ũũ nĩguo gũkwana itũra-inĩ rĩa Kiambu na thabarĩ itũ tũmĩambirie harĩa Kĩu tuoka wega amu mwaria thutha wa mwaria nĩ araria na akagathĩrĩria mĩtugo mĩega ya mũtumia wa Ole Somore na andũ makerwo mahoere family ĩno ũrĩa ũtanahota gwĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ Waititũ ũrĩa warĩ gavana wa gũkũ na nĩ akorirwo agĩtũma rambirambi ciake na uga ta ũũ. Wa mbere nĩ tũraiguithania Kiambu ũyĩ mũrĩ kuo nĩ tũraiguithania rĩu niĩ njuge atĩrĩrĩ rĩu niĩ nĩ ndaingatirwo na nĩguo ndingatirwo na gacĩra kega nĩ tiguo tondũ ndoragia atĩrĩrĩ ng'ombe ciarĩirwo Kiambu ĩkarererwo Kiambu
beti na rĩo gakumithondeka ri akauga atirwo rĩ Rift Valley Viva na ndĩrĩ yauma Kiambu ngoria yauma kũ nĩguo rĩu nĩkĩo ndaugire atĩrĩrĩ rĩu niĩ maũndũ mau no nginya twĩke atĩa tũrore ta rĩu maĩ nĩ marakua andũ ndaugĩte tũthamie njũĩ icio ciothe ta rĩu tũngĩtwarĩte Dubai gũtirĩ mũndũ ũkĩreka atĩa ũngĩrakuo nĩkĩ nĩ Kari Francis kĩu nĩ gĩthũngũ ndaria kĩu nĩ gĩkũndaria muga atĩ mũthomu na njoke njuge ndĩna kĩ ndĩna certificate nĩguo kuma kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna na tũgĩtiganagia Zakari Kamau wa Njũgũna tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Mũrang'a amu moyo ũngĩ witũ Ndeto oĩkaine ta George Kimani ũrĩ ũkũhana itũra-inĩ rĩa Mũrang'a gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a tũrĩ andũ aingĩ na nĩtwambirie thabarĩ itũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a tuoka gũkũ nĩtũhotire gũcemania na gavana wa gũkũ wa tene ũrĩa ũranyitĩtwo na kũrĩa aronekire agĩteng'era na chopa nĩgetha athiĩ igoti-inĩ wa mbere tũrauga no wĩra tu na rĩu tũrauga no macira tu na njoke njuge ndaugire nĩ mũkanjĩtwo nĩ kĩrumi gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ kũrega kũnjagũra nĩkĩronie ma MP makĩrũĩra njukua igũrũ kĩu nĩ kĩrumi njoke njuge kĩrumi kĩu kĩngĩ gĩtinyitĩra tu andũ a Mũrang'a tondũ niĩ ũnabii wakwa atungatĩri wĩ igũrũ hanini kĩanyitire nginya andũ a Juja tondũ nĩ marĩo nĩ hiti no mũthaithire amua Joci na Royce no mũthaithire tondũ andĩreciria kũhingũra therũ cia mbei mũrĩe tondũ tũtingĩtuĩka atĩ bũrũri witũ atĩ tũrĩteng'eragio ta thia arĩkĩo njugĩte nĩtwĩkĩte research tondũ niĩ tarĩ gũkũ nĩ maraheo ngũkũ nĩguo na ũmenye ngũkũ ĩyo nĩyo yakũgire Jesũ agĩkunjanĩrwo no ngũkũ bado nĩ njega tondũ nĩkũgathaa kĩndũ ũgokĩra gũthiĩ kĩ ũgathiĩ wĩra niĩ ndaheana ng'ombe no niĩ ndekire research ĩmwe ngĩmenya ng'ombe cia West Pokot na Marsabit itikoragwo irĩ njũru kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩũru nĩ mĩkamo na koguo ndahotete gwĩtia mĩkamo Ithiraĩri yakinya Kenya tũkagathĩka nĩgetha tũkame akĩrĩ arĩ Mũrang'a kaunti rĩtwa rĩkotagwo George Kimani na rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Nairobi na gũkũ moyo ũngĩ witũ Ndeto oĩkaine ta Mwaganu wa Gacara akĩaria ombĩrĩirwo nĩ gĩkeno kĩingĩ na gũthũya ngoro-inĩ ciake gavana wa tene ũrĩa woĩkaine ta William Njũgũna Gĩtaũ wa Kabogo nĩ atarĩirie niĩ wa mbere njugo njĩtagwo Kabogo kaigua cia ngomera nĩ wagaitha nĩ Kabogo nĩguo kwĩna andũ maroria ndĩraga kwenjwo nĩkĩ tondũ kwĩnagwo akiri nĩ nywele no ngĩenjeje hakiri ciakwa cinyi na nĩkĩo niĩ ndaugĩte ũũ hĩndĩ ĩrĩa ndathanaga nĩ ndaugaga akorwo ũguo marauga atĩ bara nĩ thũku nĩ ndokire gũthondeka haha bara ngona andũ tondũ me bara matirenda bara ĩthondekwo rĩu ngiuga arũme makanyitana atano makagũra gatege oho ũrĩa ũngĩ ũtanahota gwĩkinyia-inĩ haha nĩ minister ũrĩa ũĩkaine ta minister atuĩkĩte minister thĩinĩ wa mwaka ũmwe agatuĩka minister erĩ na oĩkaine ta Moses Kuria wambere njuge nĩ mwagĩire karĩ wa Gatũndũ wambere njuge gũkũ nĩ mũciĩ na njuge ona mũngĩrehe mbara niĩ ndiĩtigagĩra tondũ ndarĩ wa Idi tondũ ndũngĩtũgia twĩ thĩ na ũgatũgia twathi igũrũ tũkwamba kũmĩrumanĩria haha na njoke njuge ta rĩu nĩ mũronire niĩ kĩrĩa gĩtũmire nĩtũgwatirĩndi na nĩ kuonerwo nĩ kuonerwo maya Ngai na niĩ njĩraga andũ acio ũũ ona mũngĩnyonera ona tũrũgame gĩthurano kĩngĩ mũgacinda nyũkwa no nĩ ngũcoka ndarĩkia ũguo nyũmbwo moko nĩgetha ngĩhoerwo kaũndũ kau kangĩ nĩ ciũria iria mũndũ abatiĩ kwĩyũria ta rĩu we ũria atĩrĩ ndarĩ mĩnĩsta wa tĩri nĩguo kuma haha rĩ gũthiĩ na gũkũ kũgĩragwo mbembe na gũkũ North Rift rĩ ngari ĩhũthagĩra mĩthenya ĩrĩ nĩguo ndege kuma haha rĩ gũthiĩ Mexico kũgĩra mbembe rĩ nĩ mathaa merĩ ũngĩagĩrire mbembe kũ rĩu kũrĩ kwĩgatũmire njĩke atĩa
Ruto no anio ngomero tondu wathe urihagirwo thi wathe urikaga atia kwe mundu ribura kuma gacagi ga Kiandutu nginya rugo rwa Miago no ndirariunga weru ritwa riakwa njitagwo DM Mwagadu wa Gachara na riu tuguthie mwe kwi mwe nginya kaunti-ini ya Kirinyaga na guku muyungi witu andeto oikaine ta Mwaganu ni Mwaganu ucio ni agirie etagwo Muriuki Mugo kumana gicanjama ni hindi ria mutumia umwe akugirite bataraica hindi ria akorirwo ekireirwo mahiga ma ndarugu aundu umwe agaikirio mai ma njege na hindi ria oririe kiuria kiwerwo ati mai mau ma njege ati ni mekumera migua nigetha magitagire miko